koretwo na ruo rwingi muno ndona ndikomaga yonaga toro la korea rimwe ndithiaga ara kuthi wira rimwe ndithiaga. Cecile Wadia kuma itũra-inĩ rĩa Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ mũciari wĩhũrĩtwo nĩ ruo na maithori kumana na kũra kwa mwana wake wa mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 13 kwa ihinda-inĩ rĩa mĩeri 2. Na kũringana na Wadia, tarĩki 12 mweri-inĩ wa Dithemba nĩguo mwarĩri na Wanyaga umire kwao mũciĩ na agĩthiĩ na ndaigana gũcoka nginyagia ũmũthĩ. Nĩ mwana wakwa ũrĩte wa grade 9 arathomagira Kĩrigo primary school. Orire December mweri 12 na ndimwethete tauni ciothe cia Kĩrũgũ ya ndiramona, ngamwetha Mũkindũri, ngamwetha Embu, ngamwetha kinyagia Kagumo, ngamwetha gũtĩ tauni itamwethete na ndiramona. Thikũ ithatũ mbere Wanyaga nĩ orĩte mũciĩ thutha wa nyina gũkorwo akĩmũkania icera rĩa arata we, no acokire kũra no ndaigana gũcoka, na haha mĩhang'o ya kũmũcaria kĩambĩrĩria. Orire Thursday akioneka Saturday. Oneka Saturday ngemuria gĩtũmi gĩratũma ũre, akiuga nĩ kũgiregwa gũcera na arata na gũtembea. Na rĩrĩa ndamuonire ngĩmwĩra nondũ nĩ ndamũtwarire thibitarĩ, ngĩmwĩra mbe anyue ndawa abola nĩ tũkũmenya ũrĩa gũtue gũceraga na arata. Rĩu kuma bau wakĩũra rĩngĩ ndĩramuona rĩngĩ kinyagia thaa ici. Wanyaga ararĩingĩra kĩrathi-inĩ kĩa grade 10 thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa Kĩangai, nyina akĩmũgũrĩra indo ciothe, no rĩu aru nake nĩ mathiĩte na mbere na mathomo, no we ndarĩ aroneka kũrĩa akoragwo. Rĩu mwana wakwa ngĩmũbarĩrĩria kinyagia cukuru ĩrĩa ararĩ athiĩ ĩtagwo Kĩangai secondary school ĩ mwena wa Karatina, na kinyagia thaa ici ndĩmũmuonu. Wadia agĩtarĩria kĩgirĩko kĩrĩa makoretwo nakĩo ta bamĩrĩ kumana na kũra gwake, na rĩu makĩhoya gũcoka mũciĩ na nĩguo kĩeha gĩkorwo gĩkĩmathira. Mũndũ wothe ũngĩkorwo onete Lina Wanyaga akuma Kĩrĩnyaga, barĩa bonthe ũrĩ ndakũboya ũcoke mũciĩ nĩguo ũcoke cukuru. Nĩ tũrakũbatara, na brother yaku nĩ arakũbatara, na nĩ tũkwendete ucoke mũciĩ barĩa bonthe ũngĩkorwo ũrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.